Ario mathaa manini matigarite ihinda rĩrĩa rĩigĩtwo rĩa kambĩini rĩkorwo rĩgĩkinya, abithaa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Garissa nĩ meheretie ahu iria ikoretwo kuo cia ũhotekeku wa ngũĩ kumana na kambĩini. Thĩinĩ wa mũcemanio wa kũiga thayũ mwena ũcio, James Kianda nĩ ahithũrĩtie atĩ nĩ mathondekete gĩkundi kĩa mwanya gĩa gũtangĩkĩra ndũgamano o yothe ĩngĩtuthũrwo nĩ ateti magĩka kambĩini. We have a unique security arrangement which we have introduced. We are partnering with the community through a program called Mulika Uhalifu. Members of the public are now welcome. We have shared the code which you can be able to put up a message and you send it through Mulika Uhalifu platform. Kianda augĩte gĩcigo gĩkĩ kĩronekana ta kĩngĩgũmĩrwo nĩ ngahĩha kumana na ũng'ethanĩri mũnene wa arĩa maramerera iturwa itiganĩte cia ũtongoria mata. Augĩte nĩ magũkorwo makĩhatĩtio othe kanya ga gũiga kambĩini no akamahinyĩrĩria matigĩrĩre nĩ matabania mĩcemanio ĩna thayũ. We have made every arrangement to make sure that despite the heavy competition, despite the stiff competition that is going to be exhibited by the aspirants, then we are going to match that with enough security arrangement. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa gĩkundi kĩa maendeleo ya wanawake mwena ũcio nĩ areganĩte na ũhoro wa atĩ gĩcigo kĩu no gĩkorwo na ngũĩ, akiuga ateti a mwena ũcio mena ũmenyo mũingĩ wa ũtongoria na ũguo matingĩhũrithania mũingĩ. Wengine nasema Garissa hiko hot. Garissa hakuna hot. Garissa hawezi kuwa na hot. Thĩinĩ wa riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ kamĩtĩ ya kũiguithania mũingĩ ya NCIC, kaunti ya Garissa nĩ ĩmwe ya kaunti 33 iria ciĩna ũhotekeku mũnene wa kũgũmĩrwo nĩ ngahĩha hĩndĩ ĩno ya kambĩini. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.